Nĩ ndeto ya kĩhairi ĩtigĩte ya Kenya magĩcakaya kumana na gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri mũnene kambuni-inĩ ya ũkinyanĩria ya Safaricom kwa ihinda rĩa mĩaka 9. Robert William Kolimo aciarirwo mwaka-inĩ wa 1958 bũrũri-inĩ wa Guyana gĩtarũ-inĩ kĩa Amerika ya mũhuro na akinyire gũkũ bũrũri-inĩ mwaka-inĩ wa 2010 rĩrĩa amũrirwo ta mũrũgamĩrĩri mũnene kambuni-inĩ ya Safaricom. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩkĩrĩtwo mũkonde-inĩ ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Safaricom, Kolimo akuire gwake mũciĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ kũrĩa akoretwo akĩrigitwo mũrimũ wa kansa ya thakame kwa ihinda rĩa mĩaka 2 kuma mwaka-inĩ wa 2017. Atongoria matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na Kenya nao mathiĩte na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya. Kũhĩtũkĩra rũrenda-inĩ rwa Twitter, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ acakaĩte gĩkuũ gĩa Kolimo akĩmũkũrana ta ũmwe wa atongoria marerutĩire harĩ ũkũria wa bũrũri, kũrĩa ica ikuhĩ aramũrĩtwo arĩ ũmwe wa memba bodi ya gũkinyanĩria kĩoneki kĩa mwaka wa 2030. Nake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto no acakaĩte gĩkuũ gĩa Kolimo akĩmũkũrana ta ũmwe wa aruti a wĩra arĩa marerutĩire harĩ gũkũria kambuni ya Safaricom na gũkorwo arĩ kĩonereria kũrĩ Kenya na njĩra yake ya mwanya ya ũrĩa areyumagĩrĩria arĩ na mũrimũ wa kansa. Onake mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ndanatigwo na tha harĩ gũkũrana wĩra ũrĩa Kolimo ararutĩire bũrũri. Kolimo egũtũra aririkanagwo kumana na wĩrutĩri wake harĩ gũthundũra tabarĩra cia ũthii wa na mbere na gũteithĩrĩria andũ arĩa matehotete gũkũ bũrũri-inĩ. Kolimo atiga mũtumia ũmwe wa Wambui Kamiru na ciana 4. Na kuma gwa ceceni ya Kameme TV tũkendithĩria nyũmba ya Kolimo thayũ na Ngai amũhurũkie kĩhurũko gĩtagathira. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.